Thegio wahu, karibu sana. Twashokereria na Catherine Njeri Njeri tuthie na mbere unjire ati mundu wina murimu wa cancer kana mundu angika atia atuike wa kugiria kunyitwo ni murimu uyu wa cancer. Wa mbere ni turera andu mathie screening na kwira gwatiriri ungikareka mwiri ugutware thibitari umenye wi murwaru no ngigatwara mwiri waku thibitari you are very healthy we mugima tondu watwara mwiri waku thibitari ri ni kuonania wathi check up no mwiri ungigagutwara thibitari kwiri ndwarira thibitari wori murwaru koguo nturoria andu atiriri mathie screening na tugacoka tukoria thirikari okonta guku gwitu Nyeri mathondeke desk ya mundu uri ukaga kuma na ku ndarenda guthondekwo na riu ni unfortunate tariwe tuthite kundu kuingi tukaria uhoro wa screening ri kana kurorwo ri twiraga andu mathie Nyeri mathie thibitari ici makuhiriirie no andu ama thibitari ici matikoragwo mehariirie koguo macokaga kwira andu acio muroka gwika atia na rimwe ni ndaiguire uru muno mundu ugite airite andu acio mathiaga ku akameta patient tourist kiu ni kiandurire ni tondu ni ithu tukoragwo tucreate those people na andu acio ni ithu tukoragwo tumariirie koguo ni ndaturirwo hakwa Nyeri twikite ni kurakorwo na andu aingi tondu ni ithu tumeraga moke koguo ni ngiuria atiriri okorwo ni ta director kana chief officer wa health athondeke ati ni kurikoragwo na screening muthenya o kiumia rita rimwe kana kiumia maita matatu netha wakorwo na kwina ino meri cancer ndiri iki niri na cousins na sisters na brothers NCDs murimu inu engitwaranaga nayo murimu wa ngoro murimu wa kuhaica thakame murimu wa diabetes andu makwenda screening no tutingitagirira o riria o ithu tugathondeka camp andu moke kai thirikari ireka atia kai ithu turatuthondekaga tuthiaga tutirehagwo ni mundu tuthiaga no twathiiri ni tuigwa turi tukiretwo down tondu andu acio twariria ni twathie goveti umuthi thibitari ya goveti they are not ready for their people ni twathie mukuruini andu mukuruini ti ready for andu ara makucoka maumire no ko ni gukorwo atiriri ati wathie ndugathie outpatient takinjiri atiriri problem iri ho umuthi ndira guthie gucekwo no ndirerwo thie outpatient yothe koguo guthie kiroko ndiumira hwaini njoke hawa appointment ya next week koguo ri ni tubatie gukorwo na desk ati we uroka ndurenda guthondekwo urenda kwamba kuro ni athari ukagwa kani diabetes nigo thakororo diabetes ukaroro shukari ocoka thi ukaroro horo wa cancer no andu aingi ni maracoka na manatwira Njeri watwirire tuthie thibitari no twathie guti mundu ratwenda ni kunegenio turanigenio ka tukarumo twathie thibitari gwika atia okonta thibitari witu wa Nyeri uyu level 5 ukayura andu no kai nithu twakorwo tumerite mathie riu ri okoma matirenda tugicreate awareness ri matwire no twarora ri the best thing ona twikona machine njega atia PGH ino level 5 witu na tutirauma na gukunja twiri andu umenye no wira afri tureka ona tugereho mammogram iri yake ona pet scan iyo yathirwo India ni ndathie India ona yoka guku no andu matirerwo ego ikaro o level 5 witu na ringi mugithie campaign no muthia kana uguo muthia kwariria atumia aria mena murimu wa cancer ya nyondo hihi mumeraga mari atia na hihi mumeraga lifestyle na tondu nda understand ati murimu wa cancer ti murimu wa kugwatanio it's a lifestyle disease ringi hihi mumeraga mari atia maikari atia mamenya mena murimu uyu briefly nigetha turikie ni tunyitanite na andu angi andu aya urona maretu haha advocacy agenda for people living with kiria NCD tondu mirimu mingiria twinayo ni ya lifestyle ni mirire itu tucenjetie muno twamicenjia muno ri andu magatwika mararia junk food processed foods metu ya duka-ini migate gumu ukendia matumbi maku ukendia ngwaci ciaku nigetha ugurire ciana ciaku ngumu ugurire ciana ciaku ukendia mbembe ciaku ugathi kugura mutu wa uria mukonyori no kono tucokerere indo citu cia kinduire ri no tukene undu uria ungi hari irio ni ndirahura arimi Nyeri kana Mount Kenya region turi arimi no niturethukiria turahura dawa irio citu na dawa ukahura umuthi rucio gatwara thoko ukahura umuthi rucio gatwara thoko na niturona teru tukona twina mirimu dawa iria njuru fiu twina cio ni tuonetio
na nĩ twĩrĩtwo na nĩ njũru na kũrĩa cithondekagĩrwo rĩ nĩ tũramaka mũno tondũ matihũraga nacio dawa ta niĩ nĩ nguga dawa imwe cia Syngenta cithondekagĩrwo Switzerland no ititumagĩrwo Switzerland dawa imwe cithondekagwo nĩ makambuni mangĩ cithondekagĩrwo Rũraya rĩu twĩragwo nĩ Rũraya England na kũrĩa kũngĩ no kwao matingĩciria ũmũthĩ ũngĩthiĩ na gũkũ kwĩtagwo na Rumoro na kumbere mahakũragia indo cia horticulture dawa iria matũmagĩra cia kũhũra heho kũhũra tũgunyũ kũgũra indo iria ingĩ ciothe tiria tũngĩona nduka-inĩ ordinary na dawa ciao nĩ mahotaga kũhũra ũmũthĩ na makanina thikũ ithatũ na magatua na magatwara na iticokagĩrio airport no geria kũhũra dawa iria tũrahũra ithuĩ niki ithuĩ tũrarekererio tukoria atĩrĩrĩ minister witũ wa agriculture niki aratũrekereria minister witũ wa trade rĩ araretũma junk food cingĩre niki China yahũnirie ũ tondũ kiu nĩkĩũria ndĩroria mũno China yaheire mũthamaki magĩire rĩ thamaki nyingĩ gũtũkĩra bagakũririe mũcere mũingĩ rĩ gũtũkĩra magĩire indo cia kũheana niki ithuĩ rĩu tũtuĩkĩte Kenya tuĩkĩte na ngwĩra president life we have become a dumping site ya China okorwo nĩ ta tũrathondekerwo tũnyamũ ta bairo rĩ ũrandikana mũthenya ũmwe ĩgathira kau nĩ plastic ndĩthiaga kũndũ gĩkombe rĩ indo ciao ciothe rĩ mathondeka in form of waste yao rĩ matirarehe magaita gũkũ atĩ tuone waste ĩroka in form of ikombe tũthani tũindo no plastic nĩ gũte marate na ciendagio ciringi na kũrĩa tugoka gũkũ nĩ ũndũ wa transport tukenderio ciringi 10 hatirĩ kĩndũ turenderio this is a dumping site for plastic rĩu andũ erĩ ona nĩ atatũ tondũ kinya kwĩ Kenya startup caps nĩ atatũ can they save the Kenyans mũrĩmi aingĩre nake ho can you no tuike brothers keeper mũrĩmi utige kũhũra indo ciaku ũmũthĩ cancer akorwo nĩ indo icio tũrarĩa nĩ ithuĩ tũrethũkĩria ona tũkĩheagwo junk rĩ ona ithuĩ nĩ tũrethũkĩria tondũ akĩhũra irio ciaku ũmũthĩ rĩ ũcoke citware thoko rĩ wo ũratũtia mwana waku no niĩ ndĩragũra indo icio ngacoka ngakũhe koguo rĩ nĩ ithuĩ tũreka mĩtugo ĩtarĩ mĩega koguo rĩ Mr. Kĩũnjũrĩ atũingĩrĩre minister wa trade aingĩrĩre na caps maingĩrĩre ithuĩ tũgũkorwo twĩ very safe ithuĩ ti mathibitarĩ manene tũrenda ithuĩ tũrenda tũthondeke maũndũ maitũ macinani tondũ na twathondeka mathibitarĩ people will still die nĩ gũthondeka tũrathondekerwo tondũ mũndũ wa India rĩ aroka gũkũ gwĩka kũria andũ mathiĩ thibitarĩ cia kwao niki arakinyithia kinya magũrũ make gũkũ Kenya gũka kũgĩra andũ na magakena mũno atĩ timia nĩ arenge nyondo mathi magekwo reconstruction magathondekwo rĩngĩ na magatwĩta tũrarĩ kuo magatwĩta no ũngĩ afford koguo rĩ thirikari rĩ niyo ĩbĩrĩte niĩ ndĩrauga thirikari nĩ ĩbĩrĩte na Mr. na wa trade nĩ afĩrĩte totally and completely na caps nĩ ĩbĩrĩte to nĩyo maratũbĩra Njogua Njoroge ũcio nĩ Njeri na nĩ ũmwe wa arĩa mahotanĩte na makorwo makĩhona mũrimũ ũyũ wa cancer na mau nĩ mawoni make andũ makorwo makĩmenya kĩrĩa mararĩa andũ memenyerere kuona mũrimũ wa cancer ti mũrimũ ta homa ũnyitithanagio ũgwatanagio mũrimũ wa cancer nĩ mũrimũ ũkaga na lifestyle kana nĩ wĩtagwo lifestyle disease na koguo kuma kũrĩ niĩ na Njeri tucokie mwaro Nairobi kuma kaunti ya Nyeri njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Wahu wa Ngũgĩ nĩ ngatho makĩria mwĩna Jane nĩ mwatũtaũrĩra na mwatũthathaũrĩra ndeto ĩno na njĩra ndikĩru na njĩra njega makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu tũkae kũgeria gũthiĩ kũndũ.